Minister wa githomo Professor George Magoha acerete cukuru-inĩ wa muthingi wa Uhuru Gardens gũthũrima wagĩrĩru wa desk iria irakĩrwo macukuru rungu rwa mũbango ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari. Igũrũ rĩa arutwo arĩa macokereirie, Magoha agĩteanĩria rĩciria o rĩothe rĩa kũhinga macukuru. The examination timetable, there are no changes because, like I said, we are not planning for now to shut down because of the COVID. There are statistics that would bring themselves out that would show clearly a trend within schools. But since and if that happens, of course we will take containment measures, schools by schools. Augite ministry yake nĩ ireciria kana nĩ kwagĩrĩire arutwo othe macokerere macukuru, itua rĩrĩa arauga rĩgakinyanĩrio thutha wa gĩikaro kĩa anyiti itemi kĩrĩa kĩrarĩrĩirio kũhanĩka ica ikuhĩ. Nobody wants our children to stay at home forever, but it has to be a collective responsibility which is made by everybody, the parents, the stakeholders, government and what have you. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mahota gũthiĩ na mbere na gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire, Magoha arera aciari kũgeria ũrĩa mangĩhota kũrĩha bithi ona wakorwo maũndũ nĩ maritũ. Nĩ kiumia gĩa gatatũ kuma arutwo amwe macokereria, na ona gũtuĩka kũrĩ na macukuru mamwe mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, Ministry ya gĩthomo ihinyĩrĩirie atĩ nginyagia rĩu ndĩrĩ ragĩa na gĩtũmi gĩa kũgarũrĩra maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru wa muthingi wa Uhuru Gardens, Lang'ata, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.